Nĩ matuko manini tu matigarĩte nĩguo budget ya bũrũri ĩthomwo, na ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget bunge-inĩ Ndindi Nyoro nĩ ahithũrĩtie atĩ budget ĩrĩa ĩrathagathagwo nĩ yendekithĩtie kũnyihia mbeca cia bataraitha ya raithi na ciringi birioni 7 na oho ciringi birioni 1 cia Cherry Fund cigacerehũrwo. Kũrenga birioni 7 cia subsidy ya bataraitha nĩ kuonania mbica ĩtarĩ njega mũno ĩgiĩ kũnyitirĩra arĩmi tũgĩthiĩ na hau kabere. Koguo no nginya budget ĩno tondũ thĩinĩ wa bunge tũnyitane tũrĩ bunge twĩre andũ arĩa marathondekete a National Treasury matiũĩ bũrũri wega, tondũ korwo nĩ moĩ bũrũri wega matingĩrarengire mbeca cia bataraitha birioni 7, matingĩrarengire mbeca cia Cherry Fund na matingĩrarengire mbeca cia mathirĩ ma kahũa. Ndindi nĩ orotete ministry ya kĩgĩna na kũmĩũria kwaga kũhutia ciringi 1 ĩgiĩ ũrĩmi, kuona ũrĩmi nĩguo nyitĩrĩire bũrũri ũyũ na gĩcunjĩ kĩa 70%. Na nĩngwenda kũria andũ acio a National Treasury mamenye economy ya Kenya ĩkoragwo ĩkuĩtwo nĩ arĩmi, na ũndũ wothe wĩgiĩ arĩmi budget ĩyo rĩrĩa yoka bunge gũtirĩ hĩndĩ ĩkũhetũka mbeca cia Cherry Fund itacokete, either ciongerere makĩria ma ũrĩa irarĩ kana tũcokie iria irarĩho birioni 3. Nĩeranĩire kũregana na mendekithia maya bunge-inĩ ya bũrũri, kuona arĩmi ta a kahũa metĩkĩrire gũcoka mĩgũnda-inĩ rĩrĩa maheirwo mbeca cia Cherry Fund o hamwe na iria merĩirwo cia kũrĩha mathirĩ. Na ũndũ wa kũmakania rĩu ciakĩrengwo kũrĩa iragĩthiĩ ũkona ti maũndũ megiĩ andũ a bũrũri wa Kenya marĩa mamegiĩ mũno, no ningĩ tondũ twĩho nĩ tũkũmake sure nĩ twa rectify tondũ budget ĩyo thĩinĩ wa bunge. Ndindi kwaragia hĩndĩ ya kũrugũria mĩtambo ya kũmithia kahũa na ya kũhũrana na ũici wa kahũa gĩthĩ-inĩ gĩa kahũa gĩa Gatagua mwena wa Mũgoiri, atarĩirie kũrĩha arĩmi na ciringi 120 o harĩ kiro ya kahũa. Mwaka ũyũ tondũ mĩgũnda itũ nĩ mĩega, tondũ twacokirie program itũ ta arĩmi ya gwĩyethera fertilizer, mwaka ũyũ nĩ tũratanya quality na quantity nĩ gũkorwo igũrũ, nĩ tondũ tũratanya arĩmi nĩ megũtũhe kiro 800 kuma mĩgũnda yao iria tũgagĩtwara thoko gũkinya mweri wa 10. Arĩmi nao matitigĩtwo na thutha harĩ kwarĩrĩria ndereti ya kwagĩrithia kahũa kao. DCC wa Kahuro Esther Mwaura nĩ atarĩirie mũbango wa kũhũrana na ũici wa kahũa thothaitĩ-inĩ ciothe nĩguo kũgitĩra kahũa ka arĩmi. Wakĩigua kamũhũa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.